Gũcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ na hwaĩ-inĩ, na tũgũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera twĩna Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Bishop Joseph kũratuĩka atĩ ciũngano nyingĩ nĩ ira resist mogarũrũku ma maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa ũranjĩraga we ambĩrĩirie maũndũ ma online kĩndũ ta mĩaka ta 3 ĩna mĩthiru. Rĩu na rĩrĩa kwerirwo atĩ andũ a mĩaka mĩna matigathiĩ kanitha rĩ, we ndarĩ na thĩna tondũ nĩ arutĩte andũ ake atĩ to nginya tũcemanie kĩũngano, no twĩke maũndũ mothe, no tũnyitithanie ũhiki. Ta rĩu hena handũ nyonaga akĩnyitanĩria ũhiki rĩngĩ andũ mokaga marĩ ana, mũhiki na mũhikania na arũgamĩrĩri na aciari. Akamera nĩ ndamũnyitithania ĩ rĩu rĩ, thiĩ mũkarenge keki na kũu tondũ mĩaka yakwa nĩ mĩgirie. Kanitha nĩ wacenjia atĩ Josam to nginya njũke kĩũngano gwaku, no nũmĩrĩre thimũ yakwa kĩũngano gĩaku na nderire mehia na ndute ona gĩcunjĩ itegũka thĩinĩ wa kanitha. Nĩ kwagĩrĩire, nĩ kwagĩrĩire mũno Ndĩritũ andũ magĩe na ũndũ wa kũ embrace kana kwamũkĩra tekinoronjĩ ĩrĩa Ngai atũhete, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ũgĩ. Ta rĩu tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ũtũthomeire Bibilia, na ngwendaga nyone ũkĩgucia Bibilia hau thĩ, no ndona waruta thimũ, nĩ tondũ nginya Bibilia ĩ thimũ-inĩ. Koguo tekinoronjĩ nĩ njega ĩngĩtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩaka ya hau kabere thĩinĩ wa makanitha maitũ twainaga na ndarama. Ũmũthĩ makanitha maingĩ, ndĩrathire nginya kanitha, nginya kanitha wa Kũrinũ mena keyboard kanitha-inĩ. Koguo tekinoronjĩ nĩ njega ĩngĩtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, okorwo nĩ ta gũtũma mbeca ta icio, hatirĩ mehia gũtũma mbeca na thimũ tondũ tũrĩ nginya na, na account. Okorwo nĩ mĩcemanio, hangĩgĩa ũndũ ũtegũtũma ũke kanitha, nĩ tuge kwa mũhiano mũndũ nĩ mũrwaru kana andũ arĩa akũrũ matiroka kanitha, mũndũ ũcio ndaiguaga kiugo. No ũngĩkorwo no arũmĩrĩre kiugo thimũ-inĩ, ũngĩkorwo no arũmĩrĩre kiugo TV-inĩ, mũndũ ũcio no ũgũthiĩ na mbere kũmũtungata na no ũgũthiĩ na mbere kũmũhe service ĩragĩrĩire ta mũkristiano. Okorwo gwakinya nĩ ũhoro wa maruta, we mũndũ ũcio enda kũrutĩra thimũ-inĩ, enda kũruta na online kana gũtũma mbeca ciake harĩa angĩtũma, hatirĩ mahĩtia meho. No nĩ kwagĩrĩire mũno kũngĩhoteka etĩkia magacemanagia, tondũ rĩrĩa andũ macemania nĩ mekanagĩra hinya, Andũ macemania nĩ momanagĩrĩria. No ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, andũ merwo nĩ maikare mũciĩ, tũratũmĩra njĩra iria ciagĩrĩire andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ kanitha. Koguo ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tekinoronjĩ nĩ njega thĩinĩ wa thĩ, ĩĩ, na tondũ nĩ Ngai ũheanaga, reke andũ a makanitha tũmĩamũkĩre, na twarĩkia kũmĩamũkĩra nĩ tũkũhota kũhunjia ngoga ya Ngai makĩria ũrĩa tũngĩhunjia tũtarĩ na tekinoronjĩ. Atĩrĩ Reverend Lucy, he kaũndũ karekĩkire kiumia gĩkĩ thutha president kwaria agĩcokia harĩa gwĩraga kĩũngano ngwĩciria one third ya mũigana matigakĩrie kĩndũ andũ 100, tũkĩona ta kwarĩ na ũkararia na harĩ makanitha marĩa ndathikĩrĩirie moigire kana ihoero moigire matiarĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria COVID-19. Mũgwĩka atĩa? Tondũ no ndaigua bishop akiuga akĩena agĩkĩra mũkonde mũno atĩ nĩ wega gũcemania, no rĩu kwĩna COVID. Mũgwĩka atĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya thirikari ĩrauga na nĩ based na science, kwĩrwo ũhoro wĩgiĩ ta rĩu variant ĩrĩa ĩkuo, na kana nĩ mũkũ embrace vaccine, Reverend Lucy? Reke njuge atĩ gwathĩka nĩ igai na nĩ twagĩrĩirwo gwathĩkĩra mawatho marĩa mekuo na nĩ ma wagĩrĩru witũ, ti gũthũkio tũrathũkio, nĩ kwagĩrĩra, tondũ he mũrutani ũmwe wa leadership wĩraga kũrutana akiuga atĩ ũtongoria waku ũkuĩtwo nĩ mwĩrĩ waku. Kwoguo rĩrĩa mwĩrĩ ũtarĩ ho kana mwĩrĩ wĩ mũrwaru, ũtongoria ũcio hatikĩrĩ. Kwoguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ gĩkwaga. Kwoguo tũrenda andũ healthy na nĩgetha mahote gũtungatĩra Ngai magĩtungata kũrĩa matungataga. Kwoguo niĩ ingĩenda kũhoya ihoya kũrĩ makanitha twĩtĩkĩre mwĩto. In fact, gũtirĩ hĩndĩ tũracokete, tũtirahetwo rũtha rwa gũcoka. Actually according to the Kũrĩ committee hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ hĩndĩ mwerĩtwo atĩ mawatho tũcoke biũ. Aca, gũtirĩ hĩndĩ, twatigĩrĩire hau ha one third. Na Na no na hote. Na nĩ kĩ Andũ makoretwo magĩka ũguo? Reke tuge Kana no kũraria? No kũraria, na ti othe. Njugire 98% nĩ complyĩte tondũ Ta inyuĩ nĩ mũra ta kanitha wa mũtaratara rĩ, nĩ mũrĩ watho ũcio? Ithuĩ ta gwitũ, reke njuge watho ũcio ũrũmĩrĩirwo to the letter nginya icagi-inĩ, ũũ atĩ kwĩ kũndũ andũ marabangwo na district arĩa megũka kanitha kũringana na mũigana wa kanitha. Kũrĩa kũngĩ, ta rĩu nĩ kanitha wakwa wa mũciĩ nĩ Rũngai. Gũthomagĩrwo mwena ũmwe service ĩmwe na bado mena distance, gũgacoka gwa fumigate-wo, gũgacoka andũ a kerĩ magoka mwena ũrĩa ũngĩ na bado gũtiraihũra, tondũ andũ nĩ agayanie kĩ district na makabangwo wega. No nyende kũ appeal atĩ andũ arwaru na andũ matakĩrĩ ho, andũ akuũ rĩ, nũ gũgĩathwo. No ningĩ no nyende bado kũ appeal kũrĩ andũ a gĩciaca, tondũ leadership nĩ wega kũ lead from the front. Ngwĩciria kwĩ andũ mena mang'ũrĩ nĩ kuona andũ arĩa maratũtongoria hihi gĩciaca o matiraiga mĩtaratara ĩno, hihi nao magĩka, no ti wega Nĩ gwĩka maraga ũguo. Gwĩkĩra methiki. Ĩ, koguo ti wega gũcũthanĩrĩria na gwĩkanĩria. Ithuĩ reke tũtuĩke ithuĩ twĩ conscious, twĩ thamiri ya society ta kanitha, koguo nĩ wega ithuĩ tũtuĩke kĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa angĩ ũhoro-inĩ Njanjo wa nĩ gwathĩka. Nĩ mũra support? Reke tuge niĩ ta kanitha witũ nĩ ũrĩ mandagĩtarĩ, nĩ ũĩ ũhoro wa health, twĩ mbere na Nĩ kũrĩ nginya kiumia kĩa nĩ health. Kũrĩ nginya kiumia kĩa health na maũndũ ta macio, koguo consultation ikĩrĩ o kuo, na kũngĩkĩoneka ũndũ ũtarĩ mwega nĩ ũgũkĩrwo. Ũngĩigua gũtakĩrĩ kũrerwo rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ ũtarĩ mwega wonekanĩte. Rĩu ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro wa priority, prioritizing. Rĩrĩa marika maitũ marĩgĩkinyĩrwo rĩ, tũtirĩkĩmenya nĩ atĩ Atĩrĩrĩ, Bishop, we nĩ ũgũtongoria harĩa mbere atĩ nyamũ ũgĩthecwo ĩ, tondũ ũngĩgĩtongoria Interfaith Council ya Nyandarua no age kũheana mwerekera harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ndauga, COVID protocols na gũthecwo njanjo. Okay, nĩ wega mũno, Ndĩritũ. Toguo Reverend auga ũhoro wa mĩtaratara thĩinĩ wa kanitha, Interfaith Council ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop Muheria nĩ yaheanire protocols iria ciagũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo na andũ makoretwo makĩrũmĩrĩra. No kĩrĩa kĩrehete thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ atongoria arĩa matũtongoragia, tondũ acio nĩo magũkorwo mekĩonereria gwĩ kanitha. Rĩrĩa twera andũ maikare distant ya 1.5, maugaga atĩrĩrĩ, wai tũronire TV-inĩ mũteti mũnene, nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ombĩrĩirwo nginya nĩ andũ makĩhihinyanaga, no ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ekĩonereria kũrĩ andũ a bũrũri ũyũ. Koguo wona tuga nĩ tũkũiga mawatho, mawatho matigakorwo marĩ o kanitha-inĩ, makorwo marĩ nginya kũrĩ atongoria, na wona tweka ũguo nĩ tũkũhota ũndũ wa kũhonokia andũ aitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩre andũ a Kenya, mawatho maya mekĩrĩtwo nĩ thirikari matiĩkĩrĩtwo nĩ tondũ thirikari nĩ ĩrwaraga. Ngoretwo ngĩra andũ, thirikari ndĩrwaraga, mũndũ no ũrwaraga. Na we rĩrĩa warwara, we nĩwe ũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ na andũ anyu. Koguo nĩ wega wĩmenyerere, nĩ wega tũige mĩtaratara ĩyo. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarũa gũtirĩ kanitha ũngĩthiĩ ũkore matekĩrĩte maĩ, gũtirĩ kanitha ũngĩthiĩ ũkore ona nginya gũthimana, tũnyamũ twa gũthimana andũ makĩingĩra. Tũmĩcinga. Ĩĩ, mĩcinga. Kanitha nyingĩ mũno nĩ irĩ mĩcinga. Koguo nĩ maigĩte mawatho macio na nĩ ngũmoria matikae kũregeria, nĩ tondũ mũtũrĩre waku wĩ bata mũno, muoyo waku wĩ bata mũno mũno mũno. Tiga kũrora mũteti, tiga kũrora mũtongoria mũna atĩ areka, rora muoyo waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa vaccine, Ndĩritũ, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mĩoyo yao ĩhonokio, tũrĩ ta kanitha no tuge nĩ kĩega, tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ mĩoyo ya andũ ĩhonokio. Tũtingĩrũgama haha tuge andũ kũheo vaccine ti njega ongĩkorwo nĩ kũhonokia andũ ao, nĩ kũhonokia andũ aitũ. Mwana aciarwo nĩ athiaga nĩ aheagwo njanjo ya measles, nĩ aheagwo njanjo ya polio. Na ũngĩthoma history ya bũrũri ũyũ na thĩ, kwĩ hĩndĩ andũ aingĩ mũno magũrwara mũrimũ wa polio, no mũthĩ gũtirwaragwo polio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa vaccine. Koguo kũngĩũka vaccine kana ĩrĩa ĩho na ĩkorwo thirikari kana mandagĩtarĩ nĩ monete nĩ njega andũ mathecwo, andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra. Kĩrĩa tũtangĩenda nĩ gũke kũrehwo vaccine ĩrĩa ĩngĩrehe hatĩka kana Kũhinyĩrĩria andũ aitũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wao, tũigua mũndũ nĩ akĩgĩre na complication ingĩ hau tũtingĩenda. Na nĩ tondũ kwĩna scientist thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ndĩna wĩtĩkio gũtirĩ thirikari ĩngĩrũgama yũrage andũ ayo ĩkĩmenya nĩ kũmoraga ĩramoraga. Koguo kũngĩkorwo thirikari na mandagĩtarĩ nĩ mote vaccine nĩ njega, andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩamũkĩra, nĩ tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũgitĩra muoyo wa mũndũ ũcio. Ate Reverend, twerekeire, andũ marauga twerekeire gĩthurano mwaka ũyũ ũngĩ, twĩna referendum na twĩna gĩthurano. Andũ makauga ĩ no gĩthurano hĩndĩ ĩyo kana gĩgathurano hĩndĩ ĩngĩ. Ũngĩũrio kanitha wagaga kũrũgamia mũndũ ũmwe wayo nĩkĩ? Ĩ tuge ta rĩu Interfaith Council nĩ yarũgamia Reverend Lucy Waweru tarĩ we mũtongoria. Hihi maũndũ mamwe mahĩtanaga nĩ tondũ gũtirĩ na andũ ta acio mahandĩtwo nĩ makanitha? Tondũ nĩ ũkoraga maita maingĩ gwakinya hĩndĩ ya kumĩra nĩ kanitha nĩ ta ũikaraga rũgiri-inĩ. Inyuĩ thurai mũndũ nĩ arĩrio. Hena gĩkundi ndĩronaga makiuga atĩ o metereire marĩrio nĩ Ngai na makauga no no amarora rĩ, matũraga maumĩte mũteti ng'ania thutha. Ne? Rĩu ũkeyũria atĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ akĩaragia na njĩra ĩhana atĩa? Twĩrĩtwo ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ na tũrĩ ũtheri wa thĩ, na twĩtĩtwo tũikare gũkũ onakorwo tũtirĩ akuo. Koguo nĩ tũgũ participate maũndũ-inĩ mothe. No njuge atĩrĩ, o harĩa ngwarĩtie kĩambĩrĩria-inĩ atĩ andũ aya marũgamaga maumĩte o kanitha kĩrĩa wa Paũlũ na Johana na Petũrũ na Musa. Ndauga mũtungatĩri rĩu. Mũtungatĩri. Rĩu tigana ihũra memba. Rĩu rĩ, gũtirĩ kĩgirĩrĩria kĩa ũhoro ũcio, ona twanona andũ maneruta na makarũgama. Magaga gwĩtĩkio nĩkĩ nĩ andũ? Reke tuge atĩ tondũ mũndũ rĩngĩ athiĩ akona kĩũngano kĩrĩa kiumĩrĩte nĩ ũndũ wake, akona anga nĩ gũtuĩka president, no gwakinya mũthenya ũrĩa wa eragwo kura mbiri. Tondũ nĩ wega mũndũ kũmenya harĩa etĩtwo na kũrũgama hau wega, tondũ mĩto nĩ mĩingĩ, no mĩto nĩ ya gũtungatĩra andũ a Ngai na nĩgetha kũgĩe na wagĩrĩru na nĩgetha resources ikĩgaywo wega. Koguo hatirĩ na kĩgirĩrĩria, no nĩ ũru kũgeria gũ confuse atĩ ta ũrĩa rĩu ndĩ ta mũtongoria wa education, ngwarĩria andũ othe education ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa East Africa, njoke ndĩcirie atĩ that same no translate mwena-inĩ ũyũ ũngĩ. However, o toguo ngugaga gũtirĩ na kĩgirĩrĩria. Ta rĩu ta kanitha wa PCA, mũndũ angĩigua na mwito, ona ta niĩ ingĩigua ndĩ na mwito ndĩmwĩtĩkĩrie, no kwamba kũhoya rũtha, ngwamba kũhoya nyumĩre andũ-inĩ. Ndoimĩra o ũrĩa gũgathiĩ ndungate kana njage gũtungata, nĩ kũrĩ mũtaratara wa mũcokere. Warakarũka. Njugaga mũndũ athiĩ ciaca nĩ irakaragia andũ atĩ warakarũka nĩ ũgacoka. Nĩ ngacoka, no nĩ gũkĩrĩ mũtaratara wa mũcokere, tondũ no nginya kanitha ũgĩthuthurie ũrore kana nĩ ndĩrarũgamĩrĩire wĩtĩkio wega hĩndĩ ĩno ndĩrarĩ thĩinĩ wa hatĩka-inĩ icio kana kĩnyang'anyiro-inĩ kĩu, ndoroka nĩ ndĩrarũgamĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩrĩirie, no harĩa tugire na bishop okĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ mena right, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtindĩkĩrĩria andũ a Ngai atĩ haha nĩho mũgũthiĩ. Rĩu ithuĩ twĩkaga nĩ kũma empower, kũmonia maĩ haha, rĩu mwĩcagũrĩre. Koguo that freedom ĩrĩ oho, na ngwĩciria nĩkĩo tũtangĩrũgamia mũndũ atĩ tũtindĩkĩrĩrie andũ, tondũ ũguo nĩ ta kuga, nĩ ta kũgayania bũrũri, na ndigwĩciria no hakorwo he hega. Atĩrĩrĩ Bishop, he kaũndũ twĩrĩga gũtheka mũno na njenga. Makanitha ma gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ wonaga ateti nginya aithĩramu magĩcera na magathoma kĩrĩkanĩro. Rĩmwe hena ũmwe ndiũĩ kana arathomire ibuku rĩao, ndĩrariganĩrwo, no gũtirĩ ibuku ta rĩu na arathoma. No ndirĩ ndona ateti aitũ magĩthiĩ gũthoma Quran thĩinĩ wa mĩthigiti. Meciria maku? Andũ aitũ kana atungatĩri nĩ twagũkorwo tũkĩrũĩrĩra faith ĩrĩa Ngai atũhete ta Kristiano. Tondũ ta ũũ nani ingĩthiĩ kanitha wa Ithĩramu, nĩ ndĩ Ithĩramu arata, no ingĩthiĩ kanitha, ingĩthiĩ ndirĩ ndathiĩ mũthigiti kwao, tondũ ndiĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ, kana ndirĩ na Hinya ũcio wa gũthiĩ mũthigiti na gũthiĩ kwanja kũhunjia kana kĩ. Koguo no nyende kũria atungatĩri, rekei tũrũgamĩrĩre na tũhe kĩgongona gĩtĩo. Na hau nĩho waiguire atungatĩri a Nyandũa tũkiuga twenda kĩgongona kĩheo gĩtĩo, tondũ kwa mũndũ nĩokire harĩa nĩ athoma Bibilia na wĩtĩkio wake na wĩtĩkio witũ itinyitanĩte, hau hatiagĩrĩire. Nĩ kũhũthia. Ũngĩtaria tarĩ kĩ? Tondũ ta rĩu we wĩna kara, wĩ bishofu, na ũnjĩrie angĩkorwo nĩ ndĩrenda gũgatuĩka bishofu nyambĩrĩrie rĩu, na wanjĩra rĩu ũgatuĩka bishofu atĩ mĩaka 20, rĩu ndona ta ngũikara mũno ngangũgera njĩra ĩngĩ. Rĩu angĩkorwo wĩ bishofu nĩ ũgereire makinya macio mothe rĩ, ndũngĩhota kũmenya mũndũ mũrĩa wĩtĩkio ũmwe? Rĩmwe gũkoragwo nĩ ũkũmenya mũndũ mũrĩ wĩtĩkio ũmwe, no nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo emotions, kana kwa mũhiano rĩ, tũmetaga maũigui. Niĩ ndĩ bishop, ingĩthiĩ gũcera handũ ta kanitha-inĩ rĩ, mahinda maingĩ ndithiaga ndĩ wiki. Harĩ andũ arĩa ngoragwo ngĩtwara, nĩ ndwaragwo nĩ athuri a kanitha, nĩ thiaga na reverend erĩ kana atatũ tũgĩthiĩ gũcerera makanitha. Koguo rĩngĩ ona ta igongona ta rĩu rĩ, no ũkorwo nĩ mũkristiano wetĩtwo na akorwo harĩ andũ mamũrũmagĩrĩra makĩmũrũmĩrĩra, na rĩrĩa mũndũ ũcio akĩrirwo kĩrogeithanie rĩ, thutha wa kũgeithania rĩ, agĩkuoti Bibilia, na ũguo nĩguo kũrĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, igongona rĩu ũrĩa wetĩtwo rĩ nĩ mũkristiano na nĩ agĩthire na agĩthoma. Ũndũ wa kerĩ nĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ tugaga kĩndũ gĩtagwo ecumenism, kũrutithania wĩra. Ũmũthĩ ingĩthiĩ ta kanitha wa PCA, nĩ ngũthiĩ na hunjie, tondũ wĩtĩkio wakwa na wao tũtiũranĩtwo. Harĩa hihi tũngĩũranwo rĩ, no maũndũ manini mũno, na nĩkĩo harĩ kanitha wa Methodist, nĩ harĩ kanitha wa PCA. No nĩ wega tũgakũranaga wĩtĩkio wa mũndũ. Ingĩbanga mahoya ma kristiano, ndingĩta mũithĩramu oke tũhoe hamwe nake, nake mũithĩramu angĩhoya mahoya ma aithĩramu ndangĩnjĩta tũthiĩ tũhoe hamwe. No he maũndũ marĩa common matũnyitithanĩtie tũrĩ ithuothe. Ta rĩu tuge bara ĩngĩthũka, ĩgũtũthũkĩra tũrĩ ithuothe. Okorwo nĩ gĩthomo, ciana citũ na ciana ciao irathoma ciĩ hamwe. Koguo nĩ kũrĩ kinya hĩndĩ ona tũtekwenda kana tũkĩendaga, no tũrĩ kinya handũ tũcemanie, tondũ he maũndũ maingĩ mũno common thĩinĩ wa thĩ ĩno tũngĩrutithania na andũ a makanitha a wĩtĩkio mwanya, ona andũ matarĩ a wĩtĩkio. No nĩ wega tũrũgamĩrĩre kĩgongona na tũteithie kĩgongona kĩa Ngai. Tũkwamba gũikĩria nĩ ngũmoria marona succession ĩhana atĩa. Ngũmoria kĩũria kĩu tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.